tondu ndina horo ndira kwaria tondu gutiri mundu tahoyaga ihoya ria gwikora haria Ngai endaga eke atia na thino gutiri kamundu na kimundu ithuothe turi andu tafori isikiki ithuothe turi andu na turi andu Ngai arathimite turi andu Ngai ambararitie turi andu arathime na by the way Ngai akurathima ndugetikire gukuo wana ni mundu umuthi kwi mundu ndirenda erute nigetha rucio rungi ndakana coke atira kwa Muigai wa Njoroge Muigai wa Njoroge inuka mukenu na ithu twinuka turi andu akenu tukuona ni ma Ngai ni ahotanagira aria mamwetagirira lakini kuna watu na viatu wanajifanyanga wanaharibia ule mwingine guthukia mundu ngoro tuo gugwitite igogora ria Muigai riuma na ginya munyinyi wa president riuma na atongoria ingi piu andu maiga gutire mbia Muigai wa Njoroge inuke mukenu na atumia akaigana eri nuna ni ndigwitikira atenda menya mundu uramenya ora ndenda kuga ara tuma nao ni ndigwitikira mundu anguithagie kana mundu ahakage giko ka mundu anyonagia ndire mundu na twe ministry imwe na twititwo ni Ngai umwe muthi no nginya wikanyire leo lazima na Ngai nya gukonfirmira o we kwata we no wahura Muigai wa Njoroge no muthi mo kwa Muigai wa Njoroge ndoka gutwikira mathara kwa Muigai wa Njoroge na alikuwa Muigai wa na wewe no we woka gucambia Muigai wa Njoroge na riu ukaningie gutwikira mathara kwa Muigai wa Njoroge na Ngai nya gukonfirmira umuthi airuka na mbia nyingi taki no muthi mutingigayana wanoka haha ukaiga ni utunyirwo mbeca no muthi mutingigayana mbeca atu ni uramenya ari muthi no nginya tutiane no muthi you are made a very big mistake ni ndukana ngue wana ni ndi muthuri uhikanetie wina ciana na DMC mugima na ndiriaga gwaku DMC mugima utekaga na natuka ginya MC kwi ndagitari muthomu na DH gitego tu degree na mimi nikifika bahari kuna mwa MC ulikuwa kwa MP wale graduation ya mwana wa MP na siringi Mungu akikuinua nyenyekea no rudo guturo twendagiria heho atunyethegeria heho atutikae mathara mbere ya andu na ndiramenya maundu ma ndiraria watoro wi muira uma hau na natakwa ta watoro Peter takota Peter wa Gatanga tuma mu igogona ria Muigai na ndire yoka ndi mundu mumuraka na ndi korakari tene Muigai kuhotherwo mbe ka kunengerwo kurathimwo ni Ngai ni by the way ndaigua ngoro wega nigetha andu mamenya atiriri ai ni he handu turathie ai ni turarathimwo ni Ngai no ndure wa magania ni ati babe ska hapa sijui mwenda hapa enda cho ukuje let me tell you babe let me tell you Muigai wa Njoroge ri nurikanaga ni atukorire kimere na Muigai wa Njoroge agitugurira nyama na ni tinderia Muigai agurire ni ndathiite makwa ndari gucokia my father thibitari tucemania Muigai wa Njoroge ona ndamenyaga kundu njukire gucokia Muigai akinjira atiri nyuma mugundai ndacoka nairo very humble man na kila mundu ndacio wendagia nyama tiga kwendia nyama atiga uria kinyanya huthira ki ahuthira mbeca cigana ona kinyanya huthagira ki nyama kilo mwananu tutwara mutumia wakwa na boyegi gatwarithiwe ri na Muigai wa Njoroge agiturihira nyama na nikio Ngai gukurathima muno Muigai tondu uria wikaga na ndure mwitei tatu amwe ni ndaturwo andu akaitha istrari nawe ingiathi thibitari nyunetwo kuguru nigukio njukua-ini ni mabonsa
na JJ gitaiga kurathime muno ndioi ngui ciuragia ene muciiki ninyi mwigogona ria muigai na njete muigai na family yake tondu by the way unakosa uyo ratu oka koji kama dharau na ni wanyandarwa ni ndi wa Kiambu na Kiambu no kume mundu mwega Kiambu no kume andu marate okinya ni athamaki na rucio ni na rucio nani no Gachagua no oke ni undu wako kwa hivyo hata kama umeheshimika na serikali tuheshimu tu na unajijua na brother wakinyira ikinya riu nduri kundu guthie ni ndio toranagia ki we wari na igongona na ngioka na twanjitite na ngioka because mimi napenda waimbaji wote mkubwa mdogo na kaiwa Mordekai ari okuo tie kuhana Hamani te udidikage oguo ta ndi muici look at you mothe ndaiga ndingikoma na rĩu ndinona nginya my wife kwenda ndaigua ũru mũno te my wife onaga ũkĩndindĩka tata thikũ iria njukua igũrũ mũtũrĩre ũyũ nĩ wakwa ũbatĩkana na rũciũ no nduĩke mũnene gũgũkĩra wajikora kũrika nĩ theruia atongoria maima kũu kuma na andũ a bata mũno na Muigai wa Njoroge nĩwe ugire wega ũkai aini mũnyinithie niĩ watua niĩ nĩ ndore hũraga ti kũina nyinaga oka kũnjikania hau mbere ya ũnyunage magũrũ wareka kũnyuna magũrũ njukua igũrũ ũmũtha ici wĩ njukua igũrũ I ask you wainuka na kĩ kirathimo kia mundu ni kia mundu teguthukiria mundu regi gogona tini ndetire mugigire ainyokai nie ndi muhunjia Muigai wa Njoroge hari ori Ngai arokurathima na akugitire na thina mbere gukuhe favor we mundu wa bata muno no riu ni no njuke nyume gwakwa njikire ngari yakwa maguta njoe mutumia wakwa njuke ni ndi kindu nguhoyaga atho icio na kugire gutu promote Muigai na thina Ngai gutu mundu utangituika superhero lakini wewe unakuja kunibeba ujinga ojikanagia huta nitakihi sorry kihejo imahau karago amurai maku karago ni mai MC na kihejo tau kihejo mahuro bicha kinya mai waifa masuhanireire na digweruo lakini wewe unakuja kutufukuza kwa jukwaa who are you atatono ni wataburo ni thirikari atatono wataburo ni thirikari ni ore kunyina maguru otika madara mbere ya ini na watoro ni muire mahau atira ona bita wakataka ni wala hepore no rekukara ni tina kene munene wa kanju tiga gutunyera rithia kuri andu weka ona ndiu kana we wa gukia kai wa na ikuru Muigai wa Njoroge ni guketa ni gitio giake baithe tu kunjitite we ndu kunjitite ona Muigai wa Njoroge tu kunjitite no me I respect Muigai na ginya muinire wakwa ni ndendire kuina ni undu wa Muigai na ni njugura nyingi baby nuri kana ginya ruboro wakwa rwa mbere ndaina kandu makanjira ta Muigai wa Njoroge ngimena ndi kana haria Muigai anyuite mai githima-ini kimende kani ho ndanyuire no Ngai no andeithie tondu ateithirie Mordekai brother wiroreire uthamaki nduturaga no ukorwo tha ici ringi ta muyo ngi nithu tukaiga it's very bad it's very bad ndire ndaturwo to muthi ndire ndaturwo to muthi kiheo ni kiri bara no ndire ndaturwo to muthi atikana kwa muraya na tikihejo no tukwo igoro kuma na papas kuma cukura ya Nairobi turanagia ki
ni ndira kuhoya na nduru by the way kuma ndengire ministry ni ndire ndayona ikomi riaku wewe ni wete bia ciakwa no ni ndire ndaria ciaku na ni ndanoka ngehotha igongona riaku no umenye DMC mugima de muini mugima na ndikoimbaga igongona ria muigai ndi ate ndi marketi ni ndiguka kwe marketi mimi Mungu ameshanipa favor na julikana thekeo ndahuraga kiriyo ya gwenda utari mundu ndiroria no tikaga gutukuaga wana thino ni yakwa fatikana te ujikanagia hau ginya nduragwo ni kuguru ni undu waku who are you kota ngai no akuruta office yo na atume ongi kai thino itiagwo nayo tasi turaria nawe Uhuru gite tu wari president thaici niwe president bebu niambie sahi president ni nani Ruto le ucio wona ke ucio rote yanake ucio no wega yego cirithirie nake no tiego tukua wana na timi ona mundu no kona jikama kwa DJ Afro DJ Afro aje tete makahevera na ikuru adunyete maiki dikaina na ndimurihe na ndimurihe you must think twice no menye demo dromio ciarite ndina ciana na ndi mundu mugima na nie ndiriaga gwaku na wanyona handu tuheshimiane si karagwa muraya bethe karagwa muraya ni urajita nyine no ndanamenya maria gwikitwo thutha-ini kana gukunyona oguo no watuhe rwimbo na nina ikiheo rwimbo na andu mainukite ni no nyine because I know the pain kiheo ni kiri thogora no te oka kunyunira maguru njukwa-ini Muigai wa Njoroge na wagwitu Kiambu ndakuaga na nduthi Kamba Muigai akeina kiguthanira ndakuaga na nduthi baby nyimbo ciake nicio ndamenyakaga nacio ngidance na ni njuga maita maingĩ nicio ndathukagia nacio ngaina matumbi ngiendia matumbi ngaina na nyimbo cia Muigai wa Njoroge ni ndimwendete muno na ndiramwona tondu ni ari mbeca ndimwendete tondu ni wa roho wakwa no ri aragia ni njiguaga na ndigwitikira kuhakuo giko ni mundu na ndigwitikira kuguithio ni mundu unjikaga matharau na bonsa akamuruka hau kabakaga Muigai nariko na Jimmy nariko na Jimmy urajira theka toru vice president ameenda home si ameenda home nani yako kwa uaje sai wacheni kujifanya Mungu ni kuma ria ndokire Nairobi ndurona ngioka gukwarira ruhi ndurona ngioka guguthaitha na official ri ya thirikari ndiui na ndingera kumimenya tucoke igwe ati deputy president akiuga tufuate andu amwe andu mangikuraga lakini let me tell you because naona watu wengine wanakujua hapa let me tell you they nethiuruka na goguo niona hari andu maigaga akegwire taruni ni nditha mundu gwitwo Beni Githae muno chairman ndarika mundu matharau ni habo man lakini watu wengine wanajifanyanga Mungu akikoro tatu kana tinau mutumia ucio agenagirire nginya ndokimoragia niki nyambere ngai akurathime muno no nyambere ndungimenya nyuma njukua iguru hakuo nyunwo maguru na hindi ndo Muigai wa igatiriri ukai ni munyinithie Muigai wa Njoroge inuka na indo ngai ni amurathima ngai ni amurathima atho na Muigai wa Njoroge ona tungiagire kuina ni inaga stage ngima no ni enyihagia akoiga ukai munyinithie ukai munyinithie no we ukenda kunyinwa kuguru kinyingata na mabonsa who are you demo chinie gyoka no konjete kana ukahepea kana ukajikira gari makutare getha njuke higire kundu nguthiaga wira ni undu wa igongona ria Muigai wa Njoroge coke ukijike matharau
naona kuna watu wanakujua na si karago. Turathimwo nĩ Ngai, thino nĩ yakwabatikana na gutire mundu utangĩgĩa igweta, gutire mundu Ngai atangĩrathima, nĩ kaundu kanini tu. Na Samira ukocoka okaina rwĩmbo rũu ati no muthenya ũmwe tu ukiaga ukandĩa kĩa hinya we turanagia ki kuma tene DJ Afro haigongona ujike matharau Samira ungu ari kou Samira kwa njurage nĩ kĩo taraina tondato kuino karunya microphone nĩ mokire MC no ma MC matikoragwo mahana ũguo. Ma MC nĩ menyihanagĩria ona kajimu nĩ nyihagĩria arĩa angĩ. Ona Pastor Ben ũrĩa wĩna maguta maingĩ biũ na ũrĩa wĩna andũ kanitha mũgima akinya hau nĩ anyihaga. No ndũgũka kũigata mũndũ njukua-inĩ. Who are you? Na niĩ nĩ ngũka gwaku na ngarũgarũga mũno ati nĩ mũini mwenzangu. Nĩkĩ kĩratũma mwende gũtũma ciugo iria mũtaraigire cihinge? Rĩu ũngĩanyunĩra kũgũrũ kĩ? Nĩ ũkĩheaga ciana ciakwa mũtu? Ũngĩanyuna kũgũrũ rĩ, ta imagine ngĩtirĩ kũrĩ mboca ithatũ ta ndĩ mũici. Ũkinyũkia tu ũguo ndathiĩ kũina. Nĩ mũigai wetana ti nĩ ndetũma. Na Peter wa Gatanga nĩ mũiga. Nĩ niĩ ndathiĩ gũkinya ũguo njũkua. Mũndũ ũkage kũnjikania ũguo. Am I a thief? Am I a thief? Miaka nĩ 5 na ndũĩ ũrĩa Ngai agacokeke. Na Ngai nĩwe woyaga mũndũ akambatĩria mũndũ agacuca mũndũ na thĩ ĩno Kenyatta ndatũire wetagwo atĩa Kibaki ndatũire Moi ndatũire na watu wengi sana wako na watu wako na pesa na wamekufa na nini wewe tondũ nĩ ũratambũrwo hau ũkagwatwo rĩu ndũgũtũhe thayũ tũtikũhihia nĩ ũndũ waku. Ndũririkane na he ũngĩ warĩ mbere yaku na thaa ici ndatũire Mũtheri Sa ndatũire mũtumia kwanza wangenagĩrĩra Ngai amũhurũkie ũhoro. Niĩ ndĩendetie ground niĩ ndioka kwĩyendia ndigũka kwa Mũigai wa Njoroge ndĩyendie. Na Mũigai wa Njoroge ndakwĩra nĩ wa gwitũ Kiambu. No rĩu woka kũmenyeka hanini ũguo tondũ ũratĩo nĩ thirikari. Menya nĩ kũrĩ thirikari ĩngĩ ĩkoragwo matu-inĩ na nĩ ĩrendete andũ menyihĩtie. Na nĩ kũmerenda ũkĩra Nairobi ndĩrenda gwĩtia mbia cia nyũmba kana gwĩtia mbia cia mwana wakwa thukuru. Ndĩ mũthuri ta arũme arĩa angĩ ndarĩ rũĩ. Na korwo Ngai ateithia mũthenya ũmwe gũkangora handũ DMC we ndingĩkagio ũguo ta ndĩ huru mbaru. Rĩu ũngĩanyuna kũgũrũ rĩ ũngĩanyunĩra kĩ? Na ndio maana nimesema sitalala. Wewe unajijua. Hata watu wanakuita hapa na sitakuita. Wanakutambua hapa wanakujua. Na Ngai nacono ithagia mũndũ reke ngwĩre. Mũndũ no okĩte kwandĩka Mũigai wa Njoroge. Tene angani arĩhwo mbeca. Aka mbeca ciake nĩ ndananeo. Rĩu rĩ tondũ Mũigai nĩ anengerirwo mbeca nyingĩ rĩ. Ndakĩmũbuate agaĩrwo. Ndũgĩthiĩ ũgaĩrwo. Tũhe thayũ. Na ithuĩ tũrĩ arũme nĩ gĩtĩo tũkoragwo nakĩo. By the way nĩkũnyita microphone ũguo no ngirie andũ acio agima. No ngirie horo ĩyo ng'ima na meke ũrĩa ndĩrenda. Tũkĩre tũbuataga no program. Na ndakwĩra DMC mũgima. Na no njike makĩria ma ũrĩa ũngĩka. Na nĩ ndũkanjigua ngina ona nyĩmbo ciene. Hana Mũigai wa Njoroge nyinaga nyĩmbo ciakwa iria njũĩ. Tutidaho gĩtururia haha. Tarĩ twatokoyania ndoro ĩyo yothe iratũ cia my wife cituĩkagĩre kũu ndoro-inĩ tũgĩũka kũnyitĩrĩra Mũigai. Tondũ nĩ tũĩ kĩheo nĩkĩ. Lakini wanataka kutusumbua unifukusage kwa jukwaa. Who are you? Kana kwa mũraya by the way wona itarĩ na mudi wa gũka jukwaa igũrũ ndũkarigwo nĩkĩ ngiuma kĩũru. Lakini watu wengine wanasumbua tu. Na wĩinio gũtirĩ mũndũ ũgathiĩ naguo. Wĩinio gũtũrarĩa kĩ. Tarĩu rĩ babe let me tell you. Sirwanjibia kũ? Ndarĩ Kenya. Sirwanjibia ĩna na gũkũ. Hey you guys this time. Tũmũndũ Ngai atangĩrathima.
rekei tutige wana bakorwira njukua ru njukua hau kana ya morirwo niĩ nyinaga kĩheo nĩ Ngai ũhete tiwe wangaire maguta tiwe wahaire kĩheo nĩ Ngai waheire na angĩkorwo ndũnyendete nĩ kũrĩ andũ manyendete na angĩkorwo ndũnjendagĩra wega Ngai nĩanyendagĩra wega Mũigai wa Njoroge akĩigua atĩ ngwenda kunĩkĩra njukua gwake twakĩmake tarĩu rĩrĩa ngabana etirwo rĩ ngabana mekumana thutha ũguo magathiĩ othe njukua igũrũ nini kukaa kuna njukua my question is that nini kukaa kuna njukua nani kyo takero hawe gutura wi muiru higeno tenir giya ndira kuhetuka ngogeithagia tondu ta muini ari angi kirimi ni kinyenyekeo na nibeba ni ndikihenie uguage wana Tangulini tutaheshimiana muthe ndigeni ngigukirira ringi utike mathara kwa DJ Afro ndi Naikuru ngiona ringi ndire kwa mathara tondu ngire Naikuru ndire Nairobi na hindi yo piu mangai ndihitwo ni DJ Afro tuthiuruke mugithi twitira andu igongona na hau ni ndamenyire muzima kihenjo no ukuhuragwo mbica na my wife kihenjo no ukire twathi ndoro ya generera amenya kuria tumite lakini nataka kunisusa na tobonza togetulito itumete ku na faru congratulations faru ndari ajika mathara na rwe bonzo ra woneka gorite wega titoke ko didiko nyumo ko ndehete ku turario ni thina ni kuhoragio ni andu ari angi ndigwetekera kuhorio ringi ona ni ndemo ini ti gukugangugaga ni koina nyinaga ta kuhunjia no hunjie ayu mai urete njukua iguru nawe uheyage mwaki who are you te mutumia wako na gyo ndindika ta ngui we cirie muno we my wife wanyo nage kuria thutha ni undindikage na watoro Ngai akurathime ni uranyona nginya ndiwe mundu wina murathime mahau anajua kuriho ngurihitwo nguthiete ngenere uhotani wa Muigai ni murira andu ria tumana inyu TikTok tukuruga socia ngitaga andu mathi kwa Muigai ngiraga andu tucemanie kwa Muigai na karo wi muira karo mwaura ngiraga andu tucemanie kwa Muigai na Ruthu wa mamu na kodi kile wa kirathi giaku shika hapa vizuri akono athi wa kirathi giaku irathi itithiraga irathi ni mundu uthiraga gatiga irathi na no ukore ngo batikite ni na jiguire deputy president akiuga ati ni kwenda ini macokaniririo ni ng'ania tetotwaro state house twakiro handu amwe ko tokoragwo kakora ndo kimenda ndo kimaiguike no to tu heanaga kiheo my brother let me tell you there is God in heaven uria wabararagia mundu uria waconorithirie aria marwaga na president no muthi uyu niwe president kone to kinyite thino ni overtaking ujonorage mbere ya andu kanjikania nie ta ndi mwana nie kaguka kumia njukua ukae kugua wana rucio wangorane nie ndi njukua iguru ndi MC ugeka atia utafanya nini na no hindi kiwerega nikiguka kwa ndegwa buru ukata kunjika matharau ati wala ni ndetwo eka mundu gakakaba ndikarutanie amundu kadega tukuaga wana muno ndiye thire kwa ndegwa buru na jituto ndegwa buru ugoko kaina wala nende ni ndahe ona ndungicokia microphone kuri andi wacia tutikuonaga tunakucheki na biguni inaendelea kukucheki
riu haha tugaga ndirenda mwĩkaga atĩa ndikwakwo ndoro nĩ mũndũ rĩngĩ nyumĩte kũraihu mũno ingĩgakinya haha na tiwe wangucirie by the way ndũrĩ waheana courage ndũrĩ waheana courage wewe ni mtu wa kupoesha watu na mwache kukua pretender tukifika mbele ya watu mimi turamunyita mwoko munyita coguo unyita guoko ithu tunyita guoko nĩ Ngai na muthenya Ngai ndakanatũme we na mundu ukona mundu agikuo guo mundu okire ona ng'ani yego kithĩtie mathiko maku nginya no uge wakome ithandũkũ-inĩ rĩu kendo akitukia gũtuĩka pretender kuna watu wanajifanyanga Mungu utikage mbere ya mutumia akaturĩirwo kũu nĩ mbura tũheheirwo kũu tũgũthĩnĩkagĩra kũu tũtigĩre igongona rĩa mũigai nĩ rĩagĩra ũmũthĩ ũyũ njĩgĩũkai no kamenya njugane niĩ ndĩraruta mirioni igĩrĩ kana nĩ ndaruta ngiri magana ũngĩka atĩa kana nĩ mekũrutaga mbia ũkũrega kũmaingata njukua igũrũ nĩkĩ kaĩ ũtoĩ Ngai nyambaragia mũthĩni akamwambararia akamũtũgĩria akamũtwara revu ĩngĩ agatũma Ngai amũkinyanĩrie na karĩanagĩra na thamaki acio ũrona hau mũndũ anjike matharaũ na Maina Njenga ũcio uma hau rĩ ndanarĩa gwake Maina Njenga ndanamũgeithia ũguo anarũgama na wĩra wakwa ona Gachagua ũcio ũrona hau ũcio no anjĩte ona Ruto ũcio no anjĩte tondũ you are not a permanent Ngai no akwabatĩki no rikana mũro ndikai hamani akĩmwenjera irima ani nĩ kwa gũtukana no njuge ndigũcoka kũgeithia mũndũ ũrageithia mũndũ wake gũtware thamaki iria nene nĩ ciĩrwo ũũ nĩ kũrĩ thamaki ingĩ ciria-inĩ na thamaki icio no ikaneneha cing'ethanĩre neno na gũtirĩ mũndũ ũgũtũra ta matathi ta ihiga tuheshimiane na ndũkanaingate mũini o wothe ndũkanamũingate njukua igũrũ Ndemethio arĩ superhero aikaraga gĩtĩ kĩmwe na mũthamaki Ndemethio ikaraga gĩtĩ kĩmwe na mũthamaki ekũtha ici Heco waigua mũndũ nginya nĩ akuogetegeria turarĩ ndũgũ mũno nyenyenyenye no mũingataga nginya njukua igũrũ munangage ndakaine we wĩ mũigai wa Njoroge we nĩwe uma na igongona we no watu wanakuona hapa na wanakujua tũgũkuona mwĩtĩo na ingĩgakũhetũka nani cũkũra nĩ thengio no ũmũthĩ maratuĩka matharaũ cũkũra ndũkamake nĩ theo tu niĩ ndaiga ndigũkira ũkĩenda kũnyuna magũrũ kũgũrũkaga we kũgũrũkaga Koto Ngai nyambaragia mũndũ akamũtuta thĩna-inĩ kana ũtũraga thĩna-inĩ oro rĩu ona nĩoninĩte mĩaka ĩtatũ tondũ nĩwatuĩka wa gũthiĩ gwa president rĩu tũtikũhihia tũtigathuria handũ ũrĩ thengio mũno cũkũra ndamenya ũrĩa ndĩraria ũhoro wake nĩ njũĩ nowe kũingatĩte mwangi wa keyboard mũndũ tindaga akĩhũrĩra mũigai ũcio wa Njoroge keyboard he andũ gĩtĩo bongererwo matukũ niĩ naikara kũu nginya mbura yoira no ndingiuma itaperformete ona mũigai wa Njoroge angĩaga kũnyona nĩ akanyona kamera-inĩ at least Kĩnyanya nĩ okĩte igongona rĩako ndakora mũthuri ũcio nĩ wa gwitũ nĩ wa Kĩambu ĩno Kamba na nginya brother yake yuma kũu na ndĩretĩĩa brother yake Kĩnyanjui ndĩretĩĩa no yei no nĩwe wĩ narĩo tinda ũgĩthuathuũka hau gwĩtwĩkaga matharaũ gwĩciria mũno na Ngai witũ arogũconora we ũrarĩ narĩo haha na thaa ici na ndiorire Gachagua thĩno nĩ yakwabatikana na Ngai arathimaga mũndũ ũrĩa kwenda na ndakwĩra ũũ ndũkanende Ngai atwambararie twaragia ũhoro waku we na harĩ ũrĩ wĩcirie mũno president maima hau na matiretĩĩa maraheana mirioni by the way ngweteire nyone waheana kĩ ũheane kĩ
Tunawanya wapi nduru? Ai ga nduru yo igithia ria ngembu umainithagia maguru. Na to bonza kangito gakorogotetwo ku. Ari ndakona. Rĩngĩ nginya hwainĩ gathuri kau nginya kwamuka gatirĩ na sei. Nĩ mũtigatũkuage wana. Apasta JJ-inĩ ya andũ Ngai arathimĩte. Andũ Ngai ambararĩtie na matimatuĩka matharau. Pastor Ben ndarĩ atuĩka matharau. MC mũnene na mũhunjia. Kanitha wake ihũraga andũ acio ũratinda hau ũgĩtĩa nao ũrona marĩa ingĩ. Yathie na kũu. Pastor Ben atuheaga gĩtĩo. Atuheaga gĩtĩo. Tukaitha tugathiĩ kũrĩa tũrathiĩ. No ũkenda kũnyuna magũrũ. Rĩu ndĩraturwo nĩ kũgũrũ nĩ ũndũ waku. Mũkĩnjikania hau. Coka. Ngai arokuona we. Niĩ ngũkĩte nĩ ũndũ wa Mũigai. Ngũkĩte tondũ nĩ njũĩ nũ. Ati nginya nginya matari aini ake me hau no ni urareka mambate ni ndore huraga ti kuina huraga ndore atati mendanite muno ahunjia mendanite muno ani warurensi maimagira hau wega makaharia ciugo cia Ngai wega no ni urenda kunjika matharau mbere ya andu weciria muno my brother. I respect you but leo nimemfanya nikuchukie sana. Nili ndakuhetuka na nguhete gitio muno. No we ni wenda kutuika matharau chini ya maji. Tiri nyumura na ruhuthike utuite. Ngũigua rigiji akiuga utuite ati twitu gukaigua ta nguguruka. Twituku. Na thamakiria na nituragiria gaia nini? Mimi nakaa kwangu. Niko na bibi na mtoto na watoto wananiheshimu. Hapo hiyo Thika niko na mafans. Wanajua who is Kenyanya. Niko kita kwa market. Na nashukuru garuka hau ni ndoka kwa market. Ona demonetization yo nemwe na ona gerote Kenyanya rehe toreo kengeiera era karago rehe natoa no ni ndio kakwe maguta muthenya mwa Ngai arokeiria otore iguru ngoigaga ukietu we tutamani harune ni meini wone ugaikara thi na ndigwite na ndigwite mau ni maita mau na ndakwirira haha umenye tondu ndamenya ni uranyona tete ndiramenya wanjikire matharau kwa DJ Afro ukijika matharau ona gwaku ni gukurigiriria gukugeithia reke ngwire ma ni ndona gandu na wira wakwa no brother uririkane ni Ngai ugutwite uguo ni Ngai ukwambararĩtie uguo na uririkane oro riu Ngai nĩakuonia kiundu thaa icio muthi mundu ucio wekaga matharau mundu ucio ukakwanirira haha uma igongona riake na inuka na mbia kiuria ni atiriri ni akugaira wakita kuwa ni watunywo na magairo ruwa nyinukia ngoro na kironda wainukia aini angĩ ngoro na kironda aini matangĩhota gũka kwaria mpate mi siwezi nyamaza lazima tukikutana najua unanijua na tunajuana tukikutana tuheshimiane. Ni respect ni respect. To rucio ni ukagora jukwa iguru. Rucio ni ukagora jukwa iguru. Toa kiburi. Ondoa kiburi Mungu akuinue. Ondoa kiburi Mungu akuonekanie. Ondoa kiburi Ngai akuri. Tari tha turaria na inyuĩ. Mafans tha turaria na inyuĩ. Tha takikeno turaria na mundu wa baba. He mundu wi wodi. Muini munene muno. We thibitari reke twinyihanagĩrie i reke twinyihanagĩrie na thino gũtirĩ mũndũ Ngai atangĩambararia niĩ ndikũhitha ngwaria ma ngwenda kũnyona mũmene he mũthuri wĩ haha Ngai maikia kĩengei-rĩ agathinĩkane-rĩ thaa ici nĩo maramaka mona kĩengei ũrĩa Ngai amwĩkĩire mundu Ngai hete kiheo ndugathake nake ndukamunyana ri nginya cukuri orona Nairobi Ngai no amitue mundu rureme ru Ngai no aruhuthire tete ni nyumu ira ati ru okya ruto okemwigira giti-ini ni ithu twikirie kura na by the way ona ithue twekaga kura twekaga campaign chini ya maji
na rä korwo waria madamu ũrĩa wa Kĩnyona arĩ wako ũyũ MCA wahotanire na twatindaga tũthiũrũrũkĩte kũu ngĩinaga Nĩrĩ niko nĩ ndaigua no ndigũkira Liz tatithire kũu ngĩina no UDA no tondũ inyuĩ Ngai nĩakũhete favor ũkambata haha igũrũ kidogo ndũrenda tũhihie ng'onyu nage njukue igũrũ na nĩkorwo mĩrĩ niko nĩwonire ngĩikio tondũ uma kuo manjikirio ta ngui kĩu nĩkĩo kĩrandura niĩ ndatũraga VUD njoka na ndĩrĩ andũ 400 ndĩ wiki na ndirarĩ microphone Ngai anjiguĩra thara nduo gwa nduĩte ũmũthĩ magacoke weke kũũhoria rũciũ rwakwa nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ rũciũ rwakwa tondũ ndathire kuuna matoro tũikarĩire maria igũrũ tukelele hotani wa umwe witu, but you unataka kutushusha chini, unataka kutuonyesha sisi hatufai. Ona hivyo ndo tunyita microphone tulia wapi duru, tunajua wapi kelele, tunajua. Lakini raia, usione raia wamefurika hivi urigani ule muru naguo ungiguteithia rucio haria ungiteka baidona nigethie thubukia naturaga kuu na pick up ti mundu ta njui na nida kuro muru wa ithe witu nie ndigukaga kweyendia asa ndigukaga kweyendia otherwise ndi marketaga to ni njui kuri ngai woyanaga ne njui kuri ngai woyaga andu ake kuri ngai ugiragia andu ake maithori na maithori mau watuma njitio muthi ona ni ukumaiguira ate mutumia akajiragia nini babe unaguoka na ni undu waku we ni undu waku ni mujikanagia hau mwena kamuru kau kabaka muigai wajoroge acoke ndio kona kana ngwajira kajiragia ni inete na gatigiconoka ndagukania ndithini wa mwathani ti aria me thutha waku tondu thino ni yakwa ubatikana koro president ni amenyaga ati Ruto no agatuika president mundu wakwa ndangiamurekiri anaria nyina na Jusufu na Daudi mangiamenyire Daudi niwe ugatuika muthamaki matingiamuthagia matingiamutakihikia ru anya na hau ri ugecira Ngai ndanginjoya Ngai ucio gutumite kwa muigai kuihure ona ni no ngie na igongona na kuihure. Hey babe na kihejo big up ona kana kwa muraya big up izo tikoro na thina ona mutungihoguta riti tuina woria kuhana tondu igongona ni riukire gwethwo bia giki ni kiheo turakenerera kugo tutikoragwo na thina ona kuinai na ni gukita kuinithia muigai wa Njoroge ati ni hinya wa mahoya unduite uguo hana na andu Ngai ni mui riu ngenyuna kuguru ri wanjiku akwa no hote kumuhe mutu wiki imwe wanjiku akwa no hote kumuthomithia coka wakagujikania hau ndigokirira ni ona kono wikira cukura matharau ni ndukujika matharau I'm big DMC munene ona ni na no ndona iguru na njitane na ndo marugame na njuria wa piduru na ndo ngoige na ndo makene iheo ni Ngai utuhete na raundi hii hata kama wewe ni MC mgani hata kama wewe ni nani sitakubali kupoeshwa. I have something to say. Niĩ ndihĩndĩ ngetikĩra kũhorio rĩngĩ narĩ ko mũigai wa Njoroge ndũgũtwĩtĩte tũke tũine njukua igũrũ tondũ maũndũ marĩa mangorire matingĩngorire no mũigai ma very innocent tũgĩũka gũkĩria mũthamaki thorote ũkĩrai mũine na kĩndĩ mwĩrĩ tũtiga gũthiĩ kana o tondũ mũini arainire tigai gũthiĩ kana tondũ angĩkorwo Ngai nĩakatũma ndĩanĩre na nene ngarĩa na nene wĩroreire ũũ ndĩanĩre na ũguo na tũhũrane high five wĩroreire ũguo na ndũrĩ ũndũ ũgeka ta rĩu mũthenya atinda arũgamĩte hau igũrũ ekũrũthĩ nũ
Mũbenja geithia tongoria nginya noga mũbenja wanogia. Lakini wakati umemaliza tumeenda home. Taruko tuthira kuna mũbenja akija busati mundu mahau ngari yake horete irirwo. Ngari irirwo ya hora. Iko mundu cio ni akira mũbenja matharau. Rekei twendane, rekei tutiane. Rekei tutiane. Gutire mundu uyu rucio rwa mundu. Atidoka hari ori gigani njendete ngania. Ndeke, ni ndakura tha ici miss kupendi. Manichokesha, ni mbo sana. Mimi nakuheshimu na unanidharau. Who are you? Ai? Niĩ ngomaga ta athuri arĩa angĩ na ndĩ mũthuri. Ũndũ na wanyu no gũkaiga ũyũ nĩ mũthuri. Na ndĩ handũ tũgatangana nawe. Ndũkaneke gĩko ta kĩu rĩngĩ. Ndũkaneke gĩko ta kĩu rĩngĩ tondũ no wĩke mũndũ wa hasira. Mũgena negero. Na nĩkĩo aini makĩrũa, ahunjia makĩrũa, andũ makĩũraga na kĩndũ hatarĩ nĩ ũndũ wa kaũndũ mũngĩstove. No yo gĩka rĩ, ũrona ũgĩka wega mũno. Ta imagine akũrinwo wothe me thutha wakwa ũguo atĩ ndambata kũina. Watoro anjĩroreire ũguo. Na mũndũ mũrathime anjĩroreire ũguo. Ũkandindĩka ũguo ta ndĩ kĩimba. Ngai arokuona. Rĩu ndĩrakũgweta haha niĩ andũ marakũgweta haha na nĩ ũramenya nĩ ũragwetwo haha ona tagwo no nĩ ũremenya nĩwe nĩwe ndĩraria ũhoro waku we. Ndirĩ mũndũ wendete thayũ mũno. Na by the way ona ngũrie Karangũ wa Mũraya no akwĩre ndirĩ handũ tondũ ndakora Karangũ wa MC tukagiana. Heagwo rũmbo nyinĩte thiĩte ati kuga atĩ ndirĩ ũndũ ingiuga. No ũrware mũrimũ njũĩ kũhonia. Nĩguo no niĩ ndingĩkũringĩrĩria kama uniheshimu hata mimi sikuheshimu ng'o. Tũronania ki kĩheo nĩ Ngai ũheanaga. Ona andũ acio othe me kũu ti mũndũ ũratithia agĩthiũrũrũka na gĩkari twĩna igongona agakĩ nĩ Ngai ũratũmanire. Rĩu mona andũ maihũra kĩrĩa hema-inĩ ũguo tũkanjia kũũraganĩra andũ tũkanjia tũruonga gavana nĩ aroka atĩ anga tondũ anga Gachagua nĩ aroka. Rĩu ningĩ rĩ rũcio barabara ningĩ andũ maandamano nĩ wacio. Tũrania ki hii dunia ni competition na hii competition ni roho safi. Na mimi sijawahi bishana na mtu. Kama umebarikiwa umeshabarikiwa. Ukienda na gari kubwa ni yako. Kama unakuwa na bia nyingi kuongelea ni ciaku. Ndigagwĩtio na thumuni. Na kama mutumia waku nĩ mũthaka gũkĩra wakwa nĩ waku niĩ ndikamũhoya kĩndũ. Ĩnjiganagwo nĩ wakwa o ũrĩa hana. Mimi napenda wangu. Pesa zangu ni zangu nisipangie. Na kama kunyaragira kuma thuti mũrĩo wakwa nĩ njikagĩra thuti na no njikĩre thuti. Ko thuti nĩ ũtĩaga mũtĩe mũndũ. Oni ndukana nguo wana rĩngĩ. Ndakũra DMC mũnene no njike wega gũkĩra. Ai na mimi sina maringo na nyenyekea tu tondũ nĩ njũĩ thĩno rĩtũragwo mũno. Na thĩno nĩ yakwa batikana na arĩa me thutha waku no makũrũge. No ngĩakire meciria Pastor Ben akiagire kanitha. Mũnene ũguo. Saizi yako na kanitha mkubwa. Na ihũragwo Sunday to mũthĩ ihũragwo Sunday harĩa ikagio kĩhũe gũaga. Na ndakwĩra ũguo rĩngĩ. Harĩa ikagio kĩhũe gũaga. Na we na bonzo ũcio muma nake mwĩcirie mũno. No ngathi gongona rĩngĩ wĩnyihie. Tia kwĩhe wĩra ũtarĩ mũhe. Tondũ tũmarĩtũra kũruta kũu niĩ ndikuonaga tarĩ twaku. Nĩ ũrona mũndũ wetũma wĩra-inĩ ũguo kona mũndũ ũyũ sa. Tiga gwĩtũma. Ona igua nĩ ũraganwo kũganwo nĩ kũ? Kũganwo nĩ kũra. Rĩu tũtikahihia rĩu nginya twakuona ũguo tũkahingĩrĩria twĩnaguo. Rĩu maracambũrĩire wa Mũratha. Thaa ici nĩwe umenele. Thĩno ya Ngai ĩthiaga ũguo. Na no tũgũcemania na ndikaga gũthiĩ magongona ũke kana ndũke ndikaga gũthiĩ. Kanjĩka ũguo rĩngĩ Ngai wa matu-inĩ ndakwĩra ũkũhana papasi tũkanyitana macati. Hau no niĩ ndingĩkũgũtha tondũ mbara yatigĩirwo irimũ. Ke tũheane itĩo. Ngaribisha wega nĩgetha nani rũciũ ngeka atĩa?
Pebu no me achukua na ndimwa nadu. Utima ndu iguru. Utiuma. Na mwigai niwe ugire wega. Niwe ugire wega. Ai gatia. Kinyanya. Oigira tiriri. Ni ndego tari ndeto na matu mako. Ai ni ukai monyini thie. Ukai monyini thie. Ni ndaka kumuinithia. Niĩ ingĩunĩkĩire ciana ciakwa thaa ici ndingĩrĩ kũgũrũ na gũtinde kwarĩ mũndũ. Ona nĩcioka. Toka haha mami, toka haha. Wamenya ndirĩ kĩhĩ ndĩ mũthuri ũrarera. Toka haha akuone. Ndamenya nĩarakuona. Ũcio second born. Nĩkwenda kuona first born tũtĩane. Hebu mwambie mimi ni nani? Mwambie mimi ni nani? Steven. Nani? Steven Jeha Kinyanya. Unanijua? Kinyanya ni nani kwako? Wewe. Kinyanya ni nani kwako? Wewe. Vitangaji. Unanitakaje? Baba. Baba. Kwa nini uniiti mama? Mama ako hapa. Mama wako hapa. Kuja hapa mama. Kuja hapa mama akuone. Ukaha baby. Ukaha ono. Ukaha. Ukaha kuke introduction. Ukaha. Tutiane. Ukaha. Ata pale. Thank you. Ndina ciana cigitaga baba kenyu no maguru kamenya ugikania mundu juko-ini ukamenya to hau mwisho wa to hau we na bata naho ukamami ndute mami ukaha no kwanza watu toka hapa mimi kwanza we undu watumire muigai wa Njoroge Ngai akuramio muno ni ndo na usiku wa muigai akina ndahoire Ngai ahe wanjiku mwita kwanza mami rubura muigai wa Njoroge mainite simama hapa Uripora muigai wa Njoroge ainite njitĩrĩria maguta mutwe makina na ciku gake kaigana ũguo ngira mwathani onani nĩ gakena ũngĩkahe kana gaka iritu tondũ maitũ tagwo Wanjiku ngĩina na ciku wakwa nĩ gakena na Ngai akĩhe Wanjiku kwa hivyo nikikuja hapo na kuja I'm not a pretender ndinamenya muigai ũmũthĩ Ndoe menyire muigai tene muno na Ngai na rwĩmbo rũu njitĩrĩria maguta mwathani onani njitĩrĩria maguta yote Wanjiku wakwa tondũ muigai nagana Wanjiku wake ndonaga ngenda ũndũ ũcio ndakorwo kĩaria hau njuke wega tondũ ndĩna mwaki nĩ tũtigai gũkuana wana na ũrimũ tũrĩ andũ Ngai arathimĩte na tumĩte kũraihu horerai ũkwarathimwo nĩ Ngai kindĩria ha mũgũite kwenda kwanĩrĩra wanjĩrire ĩno thĩ ya Ngai ona ũngĩtinda ũgĩka atĩa he mũndũ wothe wĩ handũ ũngĩthambia na hatingĩthera kuguti mundu 100% te ujikanagie ni uditekanagie ugo tande mwana ciana icio ciakwa icio no hota gucihe mutu ici kana kuma na atongoria ri kana kuma na uri ni nyuma kau na ngukirireirie ni onde ta kuthia kumageithia no pesi mayao theni la tekwe gacagura akakabana dikinyeti ori muhau ni nĩ njũĩ nĩ Ngai ũtũmaga andũ marĩanĩre nĩ njũĩ nĩ Ngai wambaranagia mũndũ ona muigai wa Njoroge no he Ngai ahete rwĩmbo rũu akiuga atĩ mũthenya no ũgakinya ndĩko nĩ ekorete kana ndekorete ainire Ngai tũtĩane ainire Ngai tũheane itĩo iria ibatiĩ nĩkĩĩ tũheane itĩo rĩu ndaturwo nĩ kũgũrũ nĩ ũndũ waku kĩnjikania hau mecapwa babe ujikanagia niĩ mwĩna kamũndũ kau kabakaga muigai atĩ tondũ nĩ kabakabu ka muigai rĩu gacũnĩ narĩ korwo nĩ gũgekuoyaga mbia ta Pikuru to Pikuru ainũke mũndũ oĩ mbeca ciĩkuo niĩ ndiũrĩteyoneire Pikuru gũkoya mbeca ciĩkuo tũrĩ kũnyitaga kagana keroikia hau tondũ gĩaku ti gĩaku nĩ wĩikie hau niĩ ndamenya ona Pikuru ainũke mũtukanĩre
nä kå nyita tå gana tå pesa no å yå na gå tä kä ndå kuoyaga na tå jagä tå tindä kata twä mä goma niä ndigå kä te kwä ndigå kä te kwä na thaa ici no tå ngä twarana nawe no igue må ndå akwä ra må rä ega ng'ania na ng'ania ä tondå nä njå ä kaine na niä ndutaga wä ra wa Ngai ndutaga wä ra wa Ngai ninjeteire Ngai andathime wĩru ndũgunaga na ndũkaguna mũndũ Ngai arokuona we niĩ ndaigua tama kũgũrũ gwakwa gwĩtura thaa icio njĩra rũciũ kana nĩ ũkathira wĩra rũciũ nĩ ũkathira wĩra kana ũgatũma ndereba ĩngue ũgĩikania mũndũ na ndakwĩra ũũ kwĩ mabonsa makoragwo na hinya mũno kabonsa kau kaima hau na ndiramenya narĩ korwo he mũndũ ũngĩ kamenya haha kabonsa kau muma nako kau mũndũ agitĩre gwake atige kwĩheaga kĩmberebere kwene ũrehe kĩmberebere na rĩngĩ ona gwaku rĩ ndũrĩ say gwaku ndũrĩ say igongona rĩmwe Ngai wa Njoroge Ngai ekũrĩthondekete rĩothe Ngai ekũrĩagĩrĩtie rĩothe rĩu ndĩrarigwo atĩ mũroka gũtũingatĩra kĩ tumire kũrĩa tumire tuoka tũgemie igongona na nĩ mwe ithuĩ aini aitũ twĩ mathaga maitũ nĩ ithuĩ mathaga ma bũrũri ũyũ na president akĩaria rĩ ekoragia ũhoro wa mũnyinyi wa president akĩaria rĩ ekoragia ũhoro wa kĩ waini othe Ngai akwambararia make sure umenyenyekea tondu kuhaibana na hivi kuharuruka ni second na gite kiu wikarire I promise you no ndigikarire baby ndurathikiriria gite kiu wikarire no ndigikarire gite kiu ugagitiga hau na gikarirwo ni ungi onde tuthiaga haha tiki tiru tutikahihia kwani we nani atu nä o indo ndukana ngue wana rä ngä ndaåkania na niä tondå ndiare gå kå gweta haha na ti karango wa må raya gå tikanji kå rehera karango wa må raya mbara ti karango ona ti kä henjo ona ti kajimu ona ti kajimu no må ndå må u tå kä te cumbua tikaga matharau brother nyenyekea uinuliwe nyenyekea Mungu akubariki tumite kuraya ndakwira ni ndakenagirira wini ndonaga ndakenagirira wini wa Muigai tene muno ona tatwikite muini ngira mwathani ndu wa Wanjiku wa Muigai Ngai ndathima na first born bia mwana wa kairitu na ndora muiguaga ngihana rugano wakwa ni muiguaga rugano rwa kinya ndendagia matumbi na ruo ni rwa Muigai wa Njoroge ati wendo na ni mani wendo ngagarurania kwiga nguku ni nguku itumaga muria matumbi koguo ni ti ndenda Muigai tondu imana igongona Muigai ndamwendire tene na rucio ri ndui nie ngatwika u ni respect tu wacha kunifanya vibaya wacha kunifanya madharau kwa mafans wacha kunifanya madharau kwa mafans mundu agikagia ritwa arutagira wira muritu muno mundu agikagia ritwa ndaigua undu zeta kironda we bebitoka we mai wiru waimire naku yes no ndo maraje thank you muno oni Destiny killer na kwa mbere ya watu unajifanya destiny helper you are destiny killer na ndiko kwa ngoro ndiko akoina ni undu waku I continue to sing I continue na ekoro ma kanwa gaku kana pofa magira kanwa gaku wanyo no gatumia ni vibaya sana kugwa Ngai akihe rwimbo ati thina ya Ngai ma destiny kira
Ni aingi gukira destiny helper. You are destiny killer. Na hautaweza kuua ndoto yangu. Tiujikanagia hau agana kabonsa. Ndio myakaleta gwata kabonsa kau. Na rikoro uria ne gukona watoro turia konire gakijikania. Watoro unyarikira haka kabonsa ni kariku. Odo agikakinya niko abate niko gya follower niko gigijana tugiginyanite tukabate tukagya follower tukaina hata tukinyeta ni Ngai na bado nataka kutushusha chini hawezi. I tell you hawezi. Na mdogo tu akashagua vice president na hiyo serikali ya hasra kushida. Let me tell you, it's not you, it's power of God. Baby mami na mahoya fafanya hoya. Nataka kampeni gicagi. Nataka ni kampeni personally gicagi. Nataka kampeni na tondu ndiamenya kila nataka kampeni ri. Riu we ndugeciria ati ni watumira andu mahotane. Tiwe ni Ngai. Oi, akati utajua ni Mungu hautalinka. Athaici muthamaki athuragirwo ona utiakeire tu. Muthamaki magana iguru kwi Ngai toimaga kwenda-ini kwa andu. Aitagĩrĩrio maguta nĩ Ngai. Lakini watu wengine hapa wanataka kutusumbua. Ndio mnaandika haha. Na ndiye mnamaya no. Na mtu atajulikana kwa matendo yake. Mtu atajulikana kwa matendo yake. Mtu atajulikana kwa matendo yake. Na reke mwira na DJ. Muini hari iguru tuinaga no gitwa ifungo igiri ona twage bugo mwana kwa tuikanagira atia tuikanagira oguo matutire bara ori wake nyuna kuguru wanyu na kuguru my brother wanyu na kuguru mujikanagia hutadaia ati toka shitwe kama hii. Wacheni kiburi muone Mungu akiwainua zaidi. No ikora no gikarira gitiru gikarira gitugya thandu uguo. Tukana menera mundu hutho wake. Na kodri wa kirathi giaku no ndikore kirathi kiu na go overtake. Na wira go riu wenda kwaria na kinyanya. Iko gutigira Ngai we. Ndingiaria nawe. Ndakora ajikira mathara kwa DJ Afro. Oririkane ne menya ne ndaigire ha. Na nĩ mĩaka igana. Na nĩ tau nĩ njokageria Ngai ngatho mũno. Tau mandi gũkũheria baby. Oririkane mũthenya ũrĩa twarĩ na ndegenye. Twĩ MC gwa cukura. Mwana ũcio thuka innocent. Gatoyo na atia. Kijakinya na ndinde tu ngombe uhira wa MC. Ikonde kile ndege madharau. Sasa Mungu amemuinua. Sasa Mungu amembariki. Dukane kama mundu madharau. Ona cukura ya madharau gwikira madharau tona cukura ni gari umwikira madharau we. Cukura ucio Ngai no amwambararie ucio. Cukura Ngai no amutware kuraihu. No wonage uguo Ngai akimwika kuraihu. Tondu wathi wakura ongagirirwo ngi. Lukuguru gwakwa ri ni kundu ra thibitari tona ngeririe kuina ndaigua kuguru kugurugo draina ndingota kuhiuria muno wethe kana kwa na kiruga rukavuite kuguruga gatendi ura ndaigua kuguru wega njikanirio hau gakwinjurago tondu anga kwina atongoria icio no igua wega wao ni maratura tuige thayu tiguo muraiga tuige thayu no ithu turamena na ithuĩ yene ati unjikanagia hau ngathuri ka we kuo taima na kuria kari no takena Mungai toka ishi wai na tena itana gwithukiria Mungai wanjora gigongo nayo tutwathie ine no niki tumira rinyihie ni hari ndikwenda ka furugu ati madi ndekana ninde makithike tutekia attention ya andu tuthuki gongona ria tumetaga legend ria munene witu tumutamo ndio ndi mutaba baba ithe ndi mutaba baba
tondu tikiri arika muigai ingirire rwimbo tene tunye ni twendane andu a Ngai no muigai ngigwo ko ndidikanagia hau njurage ri ndidikanagia mbere ya andu thiage ngithuaga ri ni njikarire thĩ ona gũkĩinwo ni ngũigua ndĩ na ruo rũingĩ mũno sai imagine akĩnjikania na arũme atatũ manjikanagia tũtikoia njire yes si uliona nikirushwa kama gonia si uliona nina andu mori ndida mundu mumucona kumuno no papa sile ndio ndanarugira to papa sile watu kana era ngudi ndiro andu manyendete nini ndiro andu manyendete brother ndiro andu mandite ndiro andu mathikagiriria ndiro andu manginjugiriria ndiro andu mangingenerera onoko ni uthuire tondu mani uthuire biu we ha guthura we destiny kira mwe no cio ni namba ĩmwe na guthura gwaku utikagiria ndonye kwa Ngai utikagiria ndie utikagiria ngome na ndigarure na ndakwirwo kamera-inĩ ĩno ati umenye ni kuri Ngai woyanaga utige matharau no gikora ni ndirahaimba njukua wihe mirigo awihe mirigo bihe mihango na ndukandore tondu nduri wagenerera nduri wagenerera nie ngirie nguonagira 18 nduri wagenerera nduri wagenerera na haria nginyite tondu wa wendi waku nginyite tondu wa Ngai na bado na continue na safari mutumia akona gyo kiririka ta ikonia no chere kundu gwagita gwa guthie biu ojiro gwititwo ni andu igana sini kwa kwini muno tukwa tumeitwa sini kwingi muno nie ndi thayo muno no muthi no wahutia ngoro ya no arakaria ngoro yakwa no wetikie ndi muthuri ri kora gutinda ngigwita ha kana ngikugweta maritwa ni muramona kuri andu marakumenya na nijo nani ni mafansi maku ona mangiaria wana ona mari atia nimekuambia hindi wengi ukajika matharau akwanirira ha kafajio tu agaturarwa na kanwa kafakurwa na kanwa ukatunyita na mathati tubuki gongona ria mwana uri ungi to ndi mundu withayo muno ndi mundu very understanding riu ri igiokia tunyita na macati ri tonje korwo igongona ria muigai wa Njoroge riturania ki to no wajikania ndaturwo ndarakara to nani ndu ngoma ciakwa ciokera cikinyaga ha ai ni wate mukegwae to njui we ni kira kingenagia ni gukorwo na self control turia munjikirie mana tigane wa ndoria watoro uguo ndaigua tangurira ndona watoro adra na thoguo watoro mana bena mundu murathime mandoro uguo manjira pole fita wagatanga Ngai akurathime mutungatiri andoro uguo njira na ndana gwika wega ndikuga uria gwitire ndikuga uria gwitire tondu fita onake ria arakarire ndio moini monini no hata moini monini ndio moini monene mimi muibaji mkubwa suniswae wakati moini monene ni maria ndioneire kuria nyumite ni kuraya gukira tiri wakoro no wakorire nyumite Imali ni mundu agwikanagia uguo nginya kuguru guturage na ni kuguru guko ni kuhuthagira tu Ngeina ngenie mwathani to no wahaire kihero ni tumenyerere igoro cia riangi na wona muinie gwaku muhe gitio ti kwagagite gwa guthie wona mundu we gwaku ona mitanite igongona ukona mundu gwaku ti kwagagire gwa guthie ni favor tu ni favor na ndikumenagwo riendwo ndakinyia hau
bebu ni ndakinya hau rekei tuhoyane na twendanire wega na mundu atige matharau thino rituragwo muno na thino rituragwo to president Uhuru ari oku ni arona deputy wake ikarire giti ni arona haria TV ni gukirwo na tunataka kumkaribisha president dukanamene mundu umuthi njoka kwira mbembu ni kiss umuthi ndiraigua nyitete gacinga kunyita koguo mugie na utuku mwega na mundu ndaga riri gutheria ngoro nona ni ngoro yakwa ni yathera no ndukanacokere gwika uguo nona tatakugweta kandi mugwete ndamugweta ake thii kumunengera Ngai athiru nake Muna Njomo ndakuona muno tibebwe kuriu imagine Muna wewe ta mutangathi reke tubibijarie mai karaha mundu wakwa ni ndu wa Muna ndiko ni ndu wa Muna rucio nigetha mundu na ngikona mutangathi to cio ri muhe gitio giake Siko Kenya imagine Siko Kenya tuingiranirie nawe Muna Daudi wa Chris Runi Daudi wa Chris ndoka igongona ria kumweri 12 ri Ningĩ ngĩthiĩ o haha ndathi kũina rĩ ningĩ njikanio ta imagine Siko Kenya tuigeranirie nawe Daudi wa Kristo tuigeranirie nawe tutoka tuikwo matharau tutoka tuirerwo kũu ithuothe tarĩu rĩ rona Njomo niwe nĩ presenter nĩ mũtangathi o rĩrĩ egatwatakagia othe moke tũine kana ini mokĩre maine aigũ rĩa gũkĩra simpe respect yake simpe tu kwani itakuuma na nini hasara itakupeleka nini ni unaingirugarugaruga hau nduga hau nginya kirato kiumiri my brother ndagutura naki my brother ndagutunya ki mafans wako ni wako na wasi kuwa wangu wako ni wako na hakuna mtu ana mafans nginya mwenyewe utari urashia nginya muthi hena mafans make kana ni matatu hakuna muibaji hana mafans wake Jacqueline no athukirio tu wathukiria muthenya wakwa no ndakunengera Ngai we ndaigua kuguru guku wakwa gukinduraga kuririkana mwana tondu ndi ngoro njega Ngai mugi wa njoge Ngai akurathime tondu ni ngukite gwaku kuina ngukite gwaku ona ndi mathina na kuina gwakwa tate ni owe kana ni ngukagira at least tutigange tuikarite thi ta ini toke gugitambura munene witu no ne guest ya mura kira imonyi ni thie sinamuka kira imonyi ni thie namuka ni ndokira ndathi kuinithia munene witu o riri ndakinya njukua ri ndaikio ta ngui no kei ndimwire ngui nĩ imenye ati mwene nĩ athamakaga uria mugeni rorare hathina ingire akaingira na akaria nyama na akaingira nyumba na yokaria mahindi tunis boso sio ona ndio imeta na kuna kafafao ruma itangiri tofaru ni oyeini na ini ndamuthaitha ngirikia mukirehe mabonsa magongona manyu rehagai andu moyeini tutige kumenana muini munene na munini thuothe tuhetwo kiheo ni Ngai na gutire kamuini na gutire kimuini thino ni yakwa ufatikana tunithiaga tukire ndiruragira andu a Tanzania mwimbaji wote anaheshimika nini tunatukiana bure Ero ucio gituika mutungateri munene oigwa na rie ndina kanitha ona gwa kanitha wakwa uke ona no uthi utwagira nikitwenda ni andu a ministry kitwenda na tuhoyanire thayu tauni njiguo na mire ni koria rugamo gukuina kokira ni mwimbaji mwenzangu ndaigwa gatutura kokira
Tuko wewe muira tukoro ko bisa nau. Tukoro bisa nau. Ndio tukori hau tukikari tukoragia nau. Na Samido nina ndi mara thina ni tukora ko mafisa kuma sayo na Samido tawona kehenjo na nego posti nitha bitikie ni ndi mwana u na ndigoketa mention ya kugutha mundu ndigoketa mention ya kurumana ndigoketa mention ya guthukia igongona ria mundu ni ngwenda igongona ria muigai wa Njoroge ni ngwenda kwegia na thayo ni muigai wa Njoroge hotane nyingihia ndu ni ona ni maona no nyingihia ndu nona na inire tutikerothe gitwarekereria u muigai na ndakura kuma muthu menyage ndi muini munene tugacoka kuhuthia ngai ni oinyite Paul Musigana Kana ni munini ndio ile. neni nete anatiara muini munene mbegu ebu kuja hapa kaa hapo kidogo tu Hiyo ni ngori. hii ni goli mbegu acha nipigane hii ama fighter ama warrior thank you nyuothe mwanjira Paul na rikora mundu ni ajoki ona atikania matharo gokena hau anjire Paul okay njira ni sorry betu wa macharia ndakuona mwana witu ta imagine ta mundu tabeti mundu we TV ni akicoka kugitwa tutoka toine tondu akoragwo maita meri no ahunjie ni muini gweto ainyuke imonyithie betina no no ria kaiya muhete hinyari no no ria mutungu omoikanie stairs ni ndio mundu hana atia omorigereria ati mathiri jukua ne kunika betu wa macharia ndona nginya TV ni wajitaga riu nitutire muini manie ndingiguthogorora keheo giakwa kia muini ngai wa matu ucoka ume na kuu uke uhoragie look at you ndakura no ngorwo ngai narakuheire gite wa ofisi ya thirikari igitumire wega tondu maisha maya we ndugatume ngutunye mata Ndio kuike mutana na geria. ni ndimugeithagia ni ndio ni ndio yathurire ki by the way ndimugeithagia uguo na ngona kiu gikoro ti mutumia ndana mutunya ti wake ndathire gikoro ni ndiga toranagia ki by the way ndire ndamutunya mutumia wake ndire ndamuruma ndire ndamucinura no ngomo uguo cia mwihatiro ito ciumaga ku Tarugira kawa mundu wakwa. Niĩ ndire ndamuci no kuria nginya cukura wa Nairobi tugicemania ku. Shukrani tugeithanagia wega na gitio. Ndire ndamena mundu. Na ndirikanaga wega ni undu ucio niguo nduro aru ndaigua ta gukua. Ujike mathara kwa DJ Afro ngire. Ucoka ukautikire kwa muigai ngire. We ndigukira ringi. Ndaruna gwake ni ndathire na ngimugeithia. Na ngeina no tafadhali bibi mundu waca kujika mathara kwene na ti gwaku na riko ni gwaku wajikira mathara na ningeiganire bebe gwaku ngejikira mathara ngari sawa na ndingatuirwo because I know nie ne thima mundu maitho ne thima mundu ngoro ngona mundu nguaga wana na kumena ni orenogia kisia witu kandu amatanyitanire kandu amatahitanire no ministry tondu aturokinya ni kuguru na kwa mwana witu ya ndehere kabagara ucio ndikaimagare kuguru gwakwa mundu akajikani uguo ati ni bonsa kagutuika mundu muiru kawatuika muthigari watuika muthigari watuika mundu muiru nie ndukanathikania ringi we na reka no wajigua ndaguthaitha ndiri na ndiaguthaitha tukanathikania ringi twahitiria muno ndi muini na ini nio metirwo cia hunja metirwo muthetegenye wimenyagire muno ndukanathi handu wiciritie ati wi comedian ri unyugutwo tondora twina ondegenye matirenda kuona mundu arabatira matirenda kuona mundu wina favor matirenda kuona mundu rakenererwo marenda kuigwa mundu ukuite no mundu ukuite mundu ukuite mahake na muno akua no kegwire kiria gigiakwa ndukaina tani na ni ndikaina tawe reke tumenyage taru ni ndikeja juri na gakwa uguo ati nigetha ati hane ndegenye asa ni nyeja kwa uguo
handaga ũguo njĩtagwo Kĩnyanya na rĩtwa Kĩnyanya ti mami na ti baba waheire nĩ Ngai waheire na kiumĩte kũraya ndagũkania thĩ thĩinĩ wa Mwathani ribari ti kwenda ribari mwenyewe ti kwenda mwana witũ mani ndagĩtuo nginya nĩ kũgũrũ atĩ nyuma gũkenera ũhotani wa Muigai wa Njoroge mũndũ okage kũnjikia atĩ tondũ nĩ athi ndakĩganwo kũu mũtongoria ũrũgamire tiga nĩngenyenye ona ithuĩ indo itũ ya kũganwo ndĩrakinya tũtithia nawe o mũndũ okwarũgamwo rĩu ũgathikania nĩ ũndũ wa ũguo Jesu arĩ ho mũrũ wa Ngai tiga rĩu we akĩhonia Batimayo mũrũ wa Timayo Jesu we ũhonetie igana na rĩ korwo nĩwe uma MC ũnyingate na MC nĩ ndĩrakĩmata na rĩu uma MC Karangũ Kĩhenjo Soijei Mau Kajimu Soijei Mau na Kajimu ndananjĩka matharau Karangũ ndananjĩka matharau no we radio uma we kwanza na kila kĩranjũraga rĩu biũ nĩkĩguo nawe na ndikĩna kana nĩ ndĩrakĩrĩra Muigai thirĩ nĩ wokĩte okuga Muigai atĩ na mbeca ciaku na nĩ watunywo rĩu tondũ Ngai nĩakĩmũheire nyingĩ nĩho kĩũria gĩakwa ngũragia atĩrĩrĩ nĩ ũkeneirwo kana rũciũ ũgakiuga mbeca ndunaneo tunasikizanga na niĩ aini mũkanjĩra na harĩa ũkagũra DMC mandagũthaitha ũkanjĩra nũ ngeka matharau niĩ ndĩnyihagia mũno by the way ona nĩ ũkoraga ndabangũra nginya program ngenia mũini tondũ mũini ũyũ ndimũĩ rũciũ nũ kanjĩra ngũ kanjĩra ngome we tondũ ndigakwarũke bibi nĩ ndakaraga ndiĩ na mũndũ wa ngua wa no nĩ njĩkĩrĩte mĩthithi kũcigana Você tá na vigina? Asa, dali que me quer hole te drama. Nari de tore. Dali que na vigina te vai kana Muigai wa Njoroge kũmenya we personally. Ajitira wa gatarama. Na tatathi gongona rĩa mũthuri ũrĩa ndĩĩte. Na mũndũ ũrĩa watũmire ndĩrigĩrie thĩini. Na kĩigua no nyine. Na ngahoyaga nake Ngai ahe mũtumia tawe. Na he twana kana kaigĩke kandanicagĩre ta Wanjikũ wa Muigai acoke oke kũnjĩkĩra matharau kũrĩa karĩ rĩu nĩ mwana ihũkagĩrwo ndirĩ Ngai niĩ me am not a God na ndikũhonoka atĩ mũndũ ahinyĩrĩrie atĩ ngiragia ũguo na mandugu nugu ndingĩkara ũguo atĩ ndĩhinyĩrĩrie ti mũndũ hakage matoro ũguo mbere ya macambĩki kwanza na kama gũnjĩkĩte na hau ũhũre iria ciothe ũkwenda njoke njikahe maini ũguo gũtirĩ mũndũ wamenya nĩ wahũra no njĩke matharau mbere ya andũ atĩ ndũmoĩ ũyũ nĩ Kĩnyanya Kĩnyanya ametoka mbali gĩcoke gĩkenjikanie njukua-inĩ na hĩndĩ ĩyo tũgũikaranĩtie nake rĩ nĩ mũnene wa kanjũ bũrũri mũgima na aroka kũnja atĩrĩ keep it up umetoka mbali soka ukaujikalia jukwaa-inĩ wewe una haya we korwo ndĩ hinya we ngagunda ũnjathimũre njuke ndĩnyihĩtie wega mũno atĩ ndathiĩ kũigithia Muigai nĩ tathi mũrogi tathi gũthambia igongona mandindĩkage ũguo marĩ atatũ kwanza we ya Muigai backup tukanangeithie ndio kwa tafuira hani ndio ndio kuchukira mungu mimi sipendi lakini nikikwambia hivyo shukrani anamenya kuna ndo maramenya na kuna ndo manyonire ukejikania takikonia kina mayimkana mayo magorwe mbere ya mafansi mako na ndio ndini makore kwa mafansi nyumire hari ni ari yake na ingine ane majui tari gwatini niki mundu gwitwo wakorwo tarathi kuiniria Muigai
kumbe watu ndio kuiguaga no wikanio ndukanaikanie mundu oturia tukorire DJ Soni haria atuhere mo tuiganire atuma tuiganire tutikoragwo na mission ndakora ndigukite kwiyendia kinyanya kau nyothe mwaha ni mwi kinyanya mutijire ikana hihi ndi mwini mweru ni hurite drama ngatarura kamithi ndio itane kada na potoa ndiye kuruta yoroketa ginya mupaga tuna mufeje tuyoketa tuka igwe atoka kwa kama na roha ateta aje tunoka kwa market ndio ka kwa market my brother excuse me I'm a superhero ndio kahudhia awa tuheshimiane ginya kirikirwa tule kani muhunjo rora kiri andu ikera ndiramenya tendage tuje ndano kama hau andu go mane megutika attention mwege aliua atoke kwa jukwaa na liko na mafasi meko njira atoka kwa jukwaa atoke kini unanikuja kunifukuza na uone mpaka na hapa mnanisukuma kama mimi ni mwizi mwege joga kaya ro kurathima na kwa paralia piu na ana mwige wage na ringi no ngoka to ti mundu kundumite Nemo ni tuhitagia. Na dia dono. Wenu no. Vipi sina imagine nimekuja na hasira baya sana kutoka Thika. Nimesikia uchungu. Unapigiwa honi na pitana hizi hata Baada kina my friend yuki. Umana ngari na ne hawa huragira honi na ndiramuigua. To ndikwenda gutuke itakuhete dawa ni ndi muthuri ndina kwanirira na wandu ni wanakumenya ni ndo wa mitugo yaku na nikwambia kitu hujui hujafika my brother hujafika na ndithiaga magongona mothe maria mothe ndiraenda guthie na ndi mundu ngetigira tondu nie ndiwa wanjitire Nairobi bethe no wadaire Nairobi ni ordinate Nairobi ni wewe ordinate Nairobi chunga sana Hata semani ya Amerika ri o juhorage jukwa iguru na ndio ndaigo kidandege njuke nyine na ni gwaku na ri korone gwaku gukite tutie ini aria methi na aria maiguru ithuothe turi aini turi ukogaga ai chunga sana na najua umesikia na ni uramenya wega ni udindikire githe uramenya ni udindikire ona tukisema na face to face to jina wewe udindikire na katara kuigirira ati thie gokuete mai ajigira mai ha baby temutumia wako na gyo kidindika na mafansi makwa mona gyo kidindikania kari kukawe kati njukua ine yo Victor Kego ida hauri jira be dati de ko godon man go maya maya itama atima security na ko ko kete na dia sia kwa tona ni security tipo president ko kwaragia ne ko ida to ko inaga ko na ni joke na security ko na sia ti security ne ko ko porago na bakoro majority kinyanyo nataka twende wapi no si lakini hizo za vice president ni na president yo kaginyawe ni utindikirwo na kugiragia ni ndi mutwe mwega na ndi hakiri ni menyaga hari abatie na hari tabatie tu ora ndara ti ndi ndarua ti ruo te ko tutare tuikagie mia ino ni ne joe muhujia akihujia difatie we katia uthie chukua ine niguo no ini metwo ri kwa nini stokereze kaini takare ko kugaga githetire muini atoka ine moide muini ne moide muini God forbid
Yoro ke nyumba na ti nyumba ke bedroom igoro kuri ngai goyanaga andu matige kuhuthagia aria angi gutire wombirwo na riumba uria ukibona coka na ona ko wina ngari igana hindi gukeire ndukahuthia wanyona na nini ciothe ikomaga nja na igwe turi gina tari bedroom na gutire koma nacio mwaka pasara watu waheshimiane na ndakwira ni na handu hothe ndanathie MC na ndu no makwire haha ni ndio ndeka mundu matharau na otherwise anaikora ndirenda perform ngwiraga na gitio no kaigua ego baby ririkana tusomani nao kimende muigai na ugi ithuothe tumite kimende giki brother ya muigai wa Njoroge Kinyanjui na Isaya Ndung'u ma brother ya muigai no akwire tusomanagia na kimende kama kawa na tukageithanio wega tondu twene iro tukite gwetha ona mutumia wa muigai ndari ahituka ni kwaga gukaigo ngona niki na sokora na yo thithira ifu nawe kaba gutahika kindu gitiga guture ndokimetuaga ngai mahano mundu ahana oriri no mundu rairaga andu mehinge makue mathi kwa Jesu ora ke batio ko ejera watu magitio niki na si event yako si yako na kama ulikuwa uko muibaji watu wamekukwasa Ngai ni aroka gututeithia no muthenya umwe tu ukiaga we ni neki gukora gwitagwo Bruce Spring ndida gwika matharau ndida kuhetuka ndai kugeithagia uhuthagia niki kaga ndaga njugi atia ndujira mundu ndaga njugi atia ona kodi kire wa roho waku ndugitie gutika matharu mbere ya andu Rekei mwere thino gutire mundu Ngai atangiambararia gutire mundu Ngai atangitugiria na thino gutire mundu Ngai atangihekiria riragiria na rekei ndimwire tebubi ni kuririkana hindi twari na gukuna Njoroge wa keyboard tathie kuina wega hau na nginoga muigi wa Njoroge oka twari ngomu muigi wa Njoroge oka tiri twajia kufuata muigai ona tigane haria ndakarire ona kuria muigai athire kuina ni ngiriku ikiriku ngeina na Njoroge na na mahura kiboria mwangi wa keyboard tari mwangi wa keyboard ona kene njui ringi hario handu mukwacire mwangi wa keyboard na tha cimena tha cimena tha ici ni urahura kinanda na riko ni ugithire ukihure agitige Niki tutige wana na urimu ti wega ndui rucio na ndakwira today na tiga ni marakana ndirarikiria usigo gikwirite haha we iti ithabu na ndamenya nie ni follow ni mabishop ni follow ni ahunjia ni follow ni andu agima ni follow ndiendete ni ndithayo muingi muno no ndagukania ndi thini wa mwathani ndugacokere gwika uguo ringi tiga gutuika matharau walie juu agoje chini aliye chini mgoje juu ndakwira uguo muthe ndanyihia hwai nawe ndina maundu maingi muno makwaria tondu ndeto ciaku no ndagutigira Ngai nona Ngai uria woyanaga Ngai wa Moredekai niwe ndakunengera mina umo na mguu
nasikia nakumbuka ile kitendo mlifanyia kama anamali watu wanasikana watu wanasikana unathigire ni nakora nduku thigire ni nakora nduku thigire ni nakora nduku riu ungianyunira kuguru hau njuko iguru no yuma na stairs mundu no haruke hau ujikanie ri ti ndindikage ti vice president ukwaragia ni president akiaria gwikarite othe wega na ni joy president akiaria muhegi hetio giake ni ndi mundu witio tuheshimiane tutie gutuika wana siasa na marahura na siasa weza uria me wira-ini ithuothe twi wira-ini no anyita mundu wa Ngai ithuothe twi wira-ini ithuothe twi wira-ini na gutoka gwaku na kunenehio gwaku na ndui miaka ino 5 igithira wakorwo ku koguo tiga tu ndaguthaitha tiga gutuika matharau na kono na wiguru muno tiwe wiguru muno Ngai niwe wiguru muno Ngai niwe wiguru makiria tothe ciri gukwitha mai brother uguo na guikaine muno no kona wi sawa tu thirikari no hoyo nginya ugiteri ona thaici no utume thigari cingire na cikingire tondu thaici ni wakiguika no ngiro ni thigari no reke ngwire ugikio mutitu muruthi ndukui na hiti ingigutharikira ta ingigutharikira uri utari wona koguo reke tuhe Ngai witu gitio uria tuhete maritwa maya tumumenyerere ndukahake ritwa riakwa ndoro na ndukanyonie ndi mundu wa wana ndukanguithie nyitirira ni Ngai baby nigetha ndikie ni ngumuonete ndona agiuka ri ndecira roka kunyita guoko riu weko handu ta hau urona mundu tondu mundu ni muwiri ugeciria mundu woka gukunyita guo kumbe ni woka gukuraga ngithi kumunengera guoko oi Ngai andeithie andu a gwitu Ngai andeithie muno ndikanamwike matharau ta maria njikirwo na reke ndi mutigana giki inyuĩ ini mutura tumunyite guoko Ngai aromunyita guoko tondu andu akumunyita guoko kai kuri meku akono ni personally mundu unjui mundu tutindanagia mundu tuonanaga nekunjikia matharau mbere ya king'ang'a kigurite oguo ri kwanza mbere ya kurinu makiria matandatu ona ti kama mbere ya nginyo ni mundu murathime andoro u kinyanya kori kwa matharau mbere ya andu nataririkana taruria twari kwa Maina OTC Reverend Maina OTC wamona no kinya wajo kinyanya ni winire ni kuri kundu tutiagwo no igua ni kuri kundu tuiguikaga ona ithui ni kuri kundu tunagio twiragwo ni ng'ania wikite na tulingi brother hatulingi hata kama uko na gari kubwa hata kama uko na pesa mingi hata kama uko na nini hii dunia si ya kulinga nayo na arikoru wenyihia na arikoru wenyihia utikage mundu ranuguna ngoro-ini ni undu waku na arikoru wenyihia ni nguonaga ngakuhe gitio kumbe unyonaga hana makoro God forbid Ngai ni atunyithia arata aria baby magutĩĩte aria magutĩĩte matĩe na aria makunyararaga ndukamatue Ngai waku to nginya ati makumena ati ndukuhihia ndoka gukwira ndi ukuhihia mundu akumena na akuhuthia tikuga ati ndukuria tondu ni ndaria na ndanyua mai na tuo kuhete koguo bibi to korikia nyamu ino mugena utuko mwega Nikiende hivyo. Hivyo. Sasa chokia hanyone. Nyone tuwakio hanati. Ni maundaigua Ngai mundu wa Ngai. Hari uri. Ogi kamari ureka umenye he ngoro warakaria piu. Kumbe to yakwa ona kireke njarie. Tndaigua nginya cokora ria thira ifu. Umo.
Be mwanjikirio ta ikonia. Na nĩ wona ndĩna kaũndũ Ngai ahete ndĩna kamwĩrĩ karitũ kidogo tirĩra ndarĩ mũceke. Ta imari ningĩgwa mbere ya kũrinwo hau banjitagĩrĩre. No nĩ njambire gũtukanĩrwo ndathi kũrũgama harĩa kũrinwo marĩ watoro. Ndona watoro rigwo nĩkĩ ũyũ aroka na hana atirĩ gĩtĩ. Tũndukanĩirwo ndarigwo rĩu ngwĩka atĩa. Ndirenda mafansi marũgĩre nĩ ndaikanio. Ndagĩrĩ kũina rwĩmbo rwa Rema. Usirudi kuumiza mtu moyo. Tayashapita. Usirudi Kai, mũndũ wa Ngai. Ndamuona inyuothe Boni. Nginya Boni anakĩũria. Kwani what is happening cause chokora pia ni hivyo hivyo. Rũciũ nĩ tũkoiga. Rũciũ nĩ tũkoiga. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai goyanaga. Kajei Mwash. Ta kutumanaini aigana. Tutumanaini aingĩ biũ. Aini aingĩ maima kũu. Rĩu nĩ wakenyonia nĩ gũgĩkũraga rĩ. Nĩ ũronyuma haha bado thiĩ TikTok ngwanĩrĩre. Nĩ ndĩigua gũgũtika ũguo. He bata. No atĩ bata menyithia Ngai mabataro maku. Menyithia Ngai. Niĩ ndagũtigĩra Ngai. Ndakwĩra mũthenya nĩ ũrakĩa no kandĩa kĩa hinya. Na ndagũthaitha na ndagũkania. Ndigũgũthaitha ndagũkanĩria haha nĩgetha ndigane nawe. Ndakwĩra ũũ tũkananyingata igongona. No ikagĩa na igongona ndikenogia. Rĩaku kanyingata. No gĩkoti rĩaku tũkanahe stress. Tuya wanjĩtire. Maigua. Ndetirwo nĩ Ngai. Ndagũkania we. Tondũ nĩ wĩũĩ. Ndagũkania. Na ndĩramenya nginya Benja nĩ arakũmenya. Benja nĩ arakũmenya. Tari wa doyo ona Ngai ni mwega. Ndiũ kana arĩa maima raibu nĩ manyonire ngĩikanio Ngai. Ndiũĩ kamera ndinakorwo yamũrĩka. Niĩ njikanirio ta umbuthĩ wa makara. Ta imagine bye kaya mũrathime Lydia Thũmbĩ. God bless you. Mafans wangu nawapenda, mtuombe. Challenge ni mingi. Andũ angĩ mangĩũrio na tũtikone mbeca magĩkomagĩra mbia bengi tũtikanarute mbia tũthĩne. Andũ angĩ mangĩũrio tũtingĩkaiguĩka. Andũ angĩ mangĩũrio tũtingĩkaina. Andũ angĩ mangĩũrio tũtikanahunjia tarĩ o tũhunjagia. Na ngĩtenda kũgoca mũndũ ũcio. Ndĩrenda kũmũgweta rĩtwa tondũ niĩ ndigocaga mũndũ nyendaga kũgoca Ngai. Na ndakũnengera Ngai wakwa we agũkunyange adiru nawe. Matho nĩ ũndurire ngoro mũno. Rĩu kĩnjikania mani na ndĩrĩ na kĩratũ kĩa buti kĩhaterĩ. Tĩmani ũkĩroti Kenya agũire njukua igũrũ. Na nĩ gwaikio. Kamũriko kaheaga Muigai backup na kamũndũ na kabonza kangĩkaima hau. Kathurio ũguo kaũra ti kabonza kũhaywo. Hata handũ karogotirwo ũguo gathi kũhaywo. Nĩ ndiũ nĩkĩ tũrorania. Thũ ya mwarimũ nĩ mwarimũ. Thũ ya mũini nĩ mũini. Thũ ya mũhunjia nĩ mũhunjia. Thũ ya mũteti nĩ mũteti. What is happening? What is happening? My fellow Kenyans. Kamũtagĩa na andũ a diaspora matirĩ wĩiru. Tondũ nĩ moĩ ndege no imwe. Kũthiĩ igũrũ na gũcuka. God bless you. God bless you. Nimewatambua wote. Aboi wa Bogwa. Aboi no yana toro. Mimi silali. Lazima nitoe kilicho moyoni mwangu.
na andũ aingĩ makuĩte nĩ depression nĩ gũkira na maũndũ. Na andũ magimare matige wĩru, matige fitina. Ngai nĩwe wambararagia mũndũ, Ngai nĩwe ũheaga mũndũ kĩrĩa abatarĩte. Tukũ andũ managia wana haha. Na taru mũini nĩ ona gĩkorwo igongona-inĩ. Mũini nĩ akenagĩra mũno mũini ũrĩa ũngĩ okĩte. Aini tutiri makoro. Lakini kuna watu wengine wana wivu. Nĩgĩ tũraga mũndũ kamũra atĩrĩrĩ, taru rĩ, wataũwe nĩ kuona mũigai wake akĩthima thĩna. Mungu amebariki, ameinua, twacoka twagĩthiĩ gũkĩrũĩra kũu. Twagĩthiĩ atĩ niĩ nĩ kwĩnyihia ndĩnyihire ndĩgathiĩ kwĩgaragaria haha atĩ kana njambie vituko. Wacha ninyenyekee. God bless you. Have a good night. Na ukibarikiwa nyenyekea kwa sababu mbinguni kuna Mungu anaonanga kila kitu. Have a good night. God bless you. Nimetoka kuraihu. Wapende wasipende tutaenda mbali. Mothe ni niye rocho newe. God bless you. God bless you. Nidi kwa kwa nidi andikaga nidi oigwa kanyandikaga mundu bibi. Because tari tole amo. Atigwetigira ndiendete ngui. Baithe ndi mwihoreri muno. Ndiendete ngui. No kugweta oguo ri. Ti mundu taramenya no. Tondu ni nyuma kuu, muma kuu ti mundu taramenya. God bless you. God bless you. Kaba kwenyihia Ngai one wira wa gwika atia? Wa gukwambararia. Ni ndanyiha. Ni ona ni ndakurekera by the way. No indingi. Ndukana jikikiko takiu. Tondu ni wiwi. Good night everybody.